Nimokire ne tondu wa Ngai gutumenyerera. Oya imoko na iguru uguo. Mundu wikure wendete mwathani guoko gwaku na iguru uguo. Na wona mundu utekwe umurorete geke yake. Ucio no wongiragia bururi kugia thayo. Oya murorete geke na yakona githito gya kugiragia bururi ugia thayo. Reko uguo. Kenya hoye. Kenya hoye. Oya guoko uguo turenda thayo naguo. Wona mundu utekwe umenye mundu ucio ni omwe. Mokire. Haya mundu toete. Oya, thank you. Leo mwathani twagucokeria ngatho. Ni tondu wa bururi witu mwathani. We nwe watuheire bururi mwega uyu mwathani. We nwe waturehire thino mwathani. Na waturehire hena gitumi mwathani. Ugiciara aciari aitu mwathani, aciari aitu magiciarwo. Ona ithu tugiciarwo mwathani. Leo aini a bururi witu wa Kenya. Woko mauti Kenya ne marurunganite mwathani. Na mokite ne tondu wa ritwa riaku mwathani na guthingata thayo. Riu ni twete moko maitu na iguru uguo, oya guoko gwaku na iguru uguo. Ni twete moko maitu na iguru uguo. O haria atongoria othe mangikorwo mari, ona kone president witu William Samuel Ruto akiona, ona uri ungi uratwirorera, oya guoko uguo. Oya motu gitu turenda thayo ithuwe. Turenda thayo ithuwe. Turenda thayo ithuwe. Oh yes. Barabara ciako turenda thayo. Oh yes. Mathibitari magie dawa turenda thayo. Ayo. Atati aitu mendane turenda thayo. Ayo. Tutikwenda atati akurumana turenda thayo. Ayo. Oya guoko na iguru uguo niguo turenda. Nigetha turenda ciana citu niguo. Tutigwetikira o miaka etano niguo. Ayo. Ugakwenda thayo. Tugoce Ngai. Nigetha tunyirwo ni inya cio. Ika guoko uguo. Haria tumite ni mahoya. Leo tuthinoke. Kuria Ngai tutuigio niki. Oya guoko uguo tuthie. Luka kidogo hivi. Oya guoko iguru. Oya. Ino. Nataka nione mikono ya hewa. Oya guoko iguru.
ciothe kinya Citizen inya ndo ciothe Kameme TV Inooro ciothe bũrũri atongoria othe meroreire makiona andũ a Mũrang'a makĩgoca Ngai mena thayũ. Rekei tuthiĩ na mbere na kĩgoco. Nĩ mũĩ mũthuri wĩtagwo Heze Ndong'ũ. Nĩmũmwendete tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ, na nĩoka nĩ ũndũ wa andũ a gũkũ ihũra stadium na Mũrang'a rĩ, na nĩ tondũ wa bũrũri wothe thayũ.